So I want to speak to Igoti-inĩ inene rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arĩmi megwĩkinyĩtie mbere ya mũcirithania Edward Mũrĩithi kwamũkĩra itua rĩa cira ũrĩa mahandire wa kũregana na mendekithia ma marĩhi ma kahũa ma ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ya thimũ. Mũcirithania Edward Mũrĩithi nĩ ateanĩirie mendekithia maya akiuga thirikari ndĩanũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa ũngania wa mawoni ma arĩmi. That the 2024 regulations are invalid for want of adequate public participation, and as such they threaten to violate the petitioners and other farmers' rights to property, to the incomes for the sale of proceeds of their coffee. Naruo rũhonge rwa ũgũri wa kahũa rwa Nairobi Coffee Exchange nĩ rwagararire watho nĩ kwaga gũkuruhania arĩmi magĩkinyanĩria bengi ĩrĩa mekũhũthĩra harĩ marĩhi ma kahũa kũrĩ arĩmi. Public participation would vary with the circumstances of the case, and I quote, "The mode, degree, scope and extent of public participation is to be determined on a case-to-case basis." Mũcirithania Mũrĩithi nĩ ahete thirikari mĩeri 6 gũcoka kũrĩ arĩmi matabanie mĩhang'o ya ũngania wa mawoni, arĩmi mauge kana nĩ marenda gũkinyanio kwa mendekithia maya kana aca. Cira ũyũ ũkĩgwetwo tarĩki 20 mweri-inĩ wa gatano mwaka ũkĩte. The court will therefore stay or suspend the operation of the statutory instrument subject of this petition for a period of 6 months, which the court considers sufficient for a suitable program for public participation. Na thutha wa itua rĩrĩ, arĩmi maumire igoti-inĩ maihũrĩtwo nĩ gĩkeno, magĩtaria ruo rũrĩa mararĩ naruo hamwe na wagagu wa thirikari kũramata kahũa kao. No tondũ Ngai ndarĩaga ngwacĩ na rĩikaraga kayore rĩ, njanji nĩ ageretie na magerio maingĩ, no nĩ twakana nĩ njanji ũcio. Bũrũri ũyũ witũ ũngĩgĩa andũ ta acio 15 no ũrũgame na ũtuĩke bũrũri. Nĩ tondũ mũthuri ũcio twamũrora no kwathomete na kahũa, na nĩ aigua ruo rũu nĩ akamenya kĩrĩro gitũ na ũrĩa atĩ andũ magirĩkĩte. Rĩu tũkwenda kũrutĩra atongoria na mware tũthurĩte matigecirie gũkama na thara witũ. Tũretindĩkire igoti-inĩ twika gũte mũtongoria tũnyitĩte njara, no Ngai ũrĩa wambirwo Agĩkũyũ na Mũmbi ndarĩaga ngima. Ũmũthĩ ũhoti wa mũrĩmi wa kahũa nĩ woneka. Arũgamĩrĩri a thaitĩ cia kahũa maugĩte arĩmi nĩo ene kahũa magĩũkĩra mũbango wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe wa DSS ũrĩa maugĩte ĩrarĩ njama ya kungumia kĩgĩna kĩa mũrĩmi. Njĩre thirikari tondũ nĩroneka tena intention njega rĩ, ĩtige kũbenio nĩ mĩkora ĩrĩ ĩthatũ. Nĩgetha rĩrĩ, chairman wothe wa kabwa ũthurĩtwo waba ambire kũthurwo gĩcagi gĩa kwao, ũguo nĩ mũrĩmi. Ũguo ndĩmũboya atĩrĩrĩ, arĩa me thirikari-inĩ, tũtige gũkungia wara. Tũtige gũkungia wara tondũ kabwa nĩ yathomithirie ciana na nĩ cia ici thutha witũ, ũguo magĩcira nĩ mekũiya kabwa matingĩhota kũiya. Rĩu gwatuĩka acu me Nairobi moke gũkũ tũrĩ mũrĩma gũkũ mũgũnda mamenye mathĩna ma mũrĩmi wa kahũa marĩa ahĩtũkagĩra na bũrĩa ekwendia kahũa gake, no matigecie kahũa gora kahũa gora gaitũ. Rĩu merwo moke kũrĩa tũrĩ tũmanengere kahũa, no nĩ twarĩge kũmenya andũ acu nĩ ei nĩ mĩkora maragĩria nda icu ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.